Ũmũthĩ yuma thikũ ya kerĩ ya arutwo gũcoka thukuru ĩno arĩ tamu ya gatatũ, no imwe cicigo cia bũrũri ciaya gwĩkora na thĩna wa gũtwarithia mathomo na mbere thutha wa arutani arĩa makoretwo magĩthomithia rũgongo rwa irathĩro rĩa bũrũri kwamba hema wabici-inĩ nene cia kamĩtĩ ya kwandĩka arutani TSC makĩenda kamĩtĩ ĩno ĩmathikĩrĩrie. Arutani aya arĩa mekumĩte kaunti-inĩ cia Mandera, Wajir na Garissa maiyũirwo nĩ matũkũya na mateta maingĩ, maugĩte mekinyĩtie wabici-inĩ ici kuona mũtũrĩre wao ũkoretwo ũrĩ hatĩka-inĩ nĩ ũhaguku wa ũgitĩri, no na mageria kwaranĩria na TSC igũrũ rĩgiĩ kũmathamia icigo-inĩ icio gũtirĩ ikinya rĩtacũkĩtio, makiuga matigũthiĩ na mbere kũiga mĩtũrĩre yao hatĩka-inĩ. I'm the one who among the victims who were attacked on 14th July 2023 at midnight, as from 12 a.m. up to 3 a.m. in the morning. Tunapitia a lot of intimidations, a lot of threats. Wanatutisha wakati tunaanza kusema masuala yetu kuhusiana na maisha yetu, wanaanza kututishia. Hata wengi wetu tumetolewa kwa system. Hatujui hata mshahara kama tutapata. No retreat, no surrender, no retreat. Arutani aya maugĩte o matigũtũra maumagaragio nĩ maabitha borithi magĩthiĩ na makiuma wĩra mathukuru-inĩ, kuona o makoragwo makuĩtwo nĩ mbathi na ũguo makauga makoragwo ũgwati-inĩ mũnene wa gũtharĩkĩrwo, na makiuga nĩ merĩtwo mandĩkĩre TSC marũa mbere ya thukuru ihingũrĩtwo, no matigana gũcokerio marũa mau. Mwalimu mmoja wetu aliuawa, na baada ya kuanza kutafuta haki tuondolee huko, wale ambao wanashughulikia masuala ya tume hii ya kuajiri walimu huko walikataa kutuhamisha. Tukaamua sisi kama walimu tunaofunza kule maeneo ya kaskazini mashariki tuje hapa tulete malalamishi yetu. Wenyeji wanapandia kama ni 1,000, sisi tunapandia 2,000. Sasa tunashangaa kutoka hapa Nairobi hadi Lafe paka Mandera tunatumia 10,000 kwenda peke yake, kurudi 10,000, yote ni 20,000. Tunashangaa hii ni Kenya kani kweli? Tuko tayari kusomesha watoto wa Kenya, lakini maisha ya Mandera hapana. Maisha ya Mandera ni hapana. Mungu ametupea maisha mara moja, na ikitolewa ni mara moja. Hakuna maisha tena. Mũrũrũngano wa arutani aya ũkĩte ciumia nini thutha wa minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kithure Kindiki kwĩrithĩria arutani atĩ thukuru ikĩhingũrwo ũgitĩri nĩ ũgakorwo ũgacĩrithĩtio, kũrĩa ningĩ Kindiki orĩtie TSC kwagaga kũiga arutani arĩa mataciarĩirwo kũrĩa marathomithia kwa ihinda iraya. I recommend shorter periods of service for non-local teachers in those areas. We need to have a framework for sharing information between the teaching authorities and security authorities. Oho Kindiki arĩ mbere ya kamĩtĩ ya bunge ĩgiĩ gĩthomo, no erire kamĩtĩ ĩno kwa ihinda thirikari ĩkoretwo ĩgĩcokanĩrĩria arutani aya na kũmaiga handũ hamwe, no akiuga kĩu tikĩo kĩhonia gĩa gũtũra, kuona ũgitĩri nĩ ũrabatara kũgacĩrithio, kũrĩa ningĩ augire tharĩkĩra cia arutani aya no ikoretwo igĩcogerwo nĩ aikari a icigo ici, makĩenda arutani arĩa matarĩ a kũu meherio. It's a bit of incitement even from the local communities against non-local teachers. Maya mothe mokĩte o rĩrĩ gũkoretwo no nyihu mũnene wa arutani, kũrĩa thirikari ĩkoretwo ĩkĩarĩra mĩtaratara ya kwandĩka arutani aingĩ nĩguo kũihũria mathenya marĩa makoretwo ho. Ngĩribotera Kameme TV, niĩ njĩtagwo Wangui wa Mũirũrĩ.